niguo utathiaga augaga no nyina uwi kuruga na nikio gikundi giki kia atumia aya meitaga Women of Favor marehetwo hamwe ni kanitha wa Holy Well of Bethel makauma mairo nyingi muno kuma ore Muru County ya Kiambu magoka na mugithi uria umaga Nairobi nginyagia Mombatha na rire turaria na inyui ithuothe twi Mombatha niguo tukorwo tukimenya niki giki atumia aya marakorwo magiuka guthoma na niki giki moke guthoma na niki gitumite mume thabari yo yothe mugoka Mombatha. Hamarito makwa njitagwo Pauline Wambui Wamburu kuma kanitha wa Holy Well of Bethel Limuru uria Karaji. Gikundi-ini giki nigituteithĩtie na maundu maingi tondu twina aciari aitu nio Bishop Eli Joy na patron witu niwe James Moi. Ni matukenetie muno tondu ni matukuragia nginya maundu-ini maingi tondu tari ithu turikitie gutigwo ni tukoragwo turi andu akuriganira muno no tuhuthagira kuria githeri twagarurira tugakiria ngima Mr. Gikunda no riguku ndirona ko ni breakfast turaria smoky hena itumbi hena keki hena tothi hake na korwo ni ranjiri ni turakiria nginya nguku na chapu na ukona indo ingi cire atumia maracita menyongoro no tiguo cigitagwo spaghetti uguo ni mena thina muno no turi ithuĩ riu ni akonde mujane ndirona tande wa gatagata-ini tondu kirora thiini witu twina atumia akuru twina iritu angi anini uguo Ngai witu ngona ndacaguraga muthuri agikua ri nduragio ati kana ni ukwenda agikue miaka ire kire ati to nie muthuri wakwa kuma akua ena miaka 15 uguo ndatigitwo ndi mundu munini muno no Ngai witu ni mwega riu ni tugitukanite uguo gutire ubaguzi wa ati no gukienda gukwa Mr. Gikunda wega ona ngaiga atiriri na riko no tuongerere matuku tondu mitwe itu ndaguthaitha ni mihoreru tondu ciana ni twatigeirwo ciaihe na ciairetu ni cituthumburaga nikio gigutuma aturehe haha atuhorerie mutwe ni tukenete muno na ni turethambeire wega ni turite wega ni tunyite wega nie kwasa turethambaga maita matatu tutire tuona uguo na twina andu aitu mena mbia na matire maturehe kundu ta guku ithuĩ ni tucoketie ngatho muno na tugakena muno makiria. Njitagwo Sofia wa Ngari wa muthuri tagwo Karanja na tumite Limuru na ni tukite ni tondu tuonio mawendereo ma guku na ni tukite ni tondu kanitha itu ni tuteithagia twakora pastor witu twina thina gatuora tuhana na gatuteithia na kimbia ona irio cia kuria tukite guthomithio ati twagukima irio na kurima kana kuruga ngima tukite kuonio maendeleo ma guku na tukite kuonio atungiikara na wendo na ngwataniro guku nyonete nie ndie ndona iria na ndirarionire rithigithama na rigacoka to ndie ndoka gukurita ria ngira keri ni vile tulikuja kupunguza mawasho yetu badala ilikuwa mbali inarudi pamoja ndio tunaona mengi iko kadi nilikuwa natarajia ati nitakuja pande ya Mombasa lakini si uwezo yangu ingefika hapa na nigionete undu itare ndona ngona iria ngona ke ngona andu magithambira ngona meri na kundu kunene riu niraigua ndiriona gikeno icio wonete guteithitie ati gucenjia kana kuhoreria meciria ni ndeithitie tondu ni ihoreretie meciria makuona indo icio guo nduraga njiguaga na ndire ndaciona atiriri niki giatumire mwita kanitha kurehe kana gucokaniriria gikundi giki gia atumia andigwo na athuri aria matigitwo ni athuri ao gitumi gitu ya gucokereria atumia taya matigitwo ni athuri ao na athuri matigitwo ni atumia ao ni tondu andu aya kuma ndio meherire labda matire mona mundu wa kumakenia thiini wa muturire yao na ngoro ciao imwe ni cikoretwe na kaundu kaurito keho tondu kwina ingi ao matigwo ni andu akwao makithinikanio no ithuĩ ta kanitha tukiona ni wega tumare retreat nikio me enjoy maigue wega na maigue gikeno ni ta kanitha ni koretwo nitumahete duve cia kwĩumbĩra tondu gwitu Limuru ni kwa heho na nitumaheaga mutu na nitumaheaga gĩa kuria na kumateithĩrĩria thiini wa kwaria tondu thiini wa kanitha twina ndagĩtarĩ uria athomeire uhoro wa psychology akaria nao
nĩ twĩkaga therapy nao. Thank you muno. Ndihoka nĩ makenete muno nĩ ũndũ wa gũkorwo. Ndĩreciria nĩ makenete ona ũngĩmoria. Oguo nĩguo gũkĩhana thabarĩ-inĩ itũ ya kuma kũrĩa o kaunti ya Kiambu tũgoka nginya gũkũ kaunti ya Mombatha ĩrĩa tũkiuga nĩ kaunti 001 na hamwe na atumia ya ndigwa na athuri arĩa matigĩtwo nĩ atumia ao no megũgĩthiĩ na mbere gũkũngũĩra gũkena na gũthambia ngoro ciao nĩguo magĩcoka kũrĩma na gwĩka maũndũ mangĩ kũrĩa kwao makorwo mahorerete na makona ũtiganu wa rĩera, ũtiganu wa mĩako ya manyũmba na ũtiganu ningĩ ona wa dini na mĩikarĩre yao. Ũguo nĩguo tũgũgĩikara gũkũ Mombatha thikũ icio itigarĩte na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Mombatha ndakinya Mtaraki na mwandĩki witũ wa mohoro gũkũ maranjĩra naitwa Sulaimani Charles Gĩkunga wa Kariũki.